Na mundu okorwo ni wira agite murimo oke ndimwandike tondu ndigwiciria mbeca cia YouTube ni ikamũigana ni oke ndimwandike JCM ikũmbĩ rĩa Ngai arĩikaragie amenye wĩra ũrĩa twĩkaga atĩa tũrutaga na wana ũcio ũrarutwo tũtigithio ithuĩ tũtirĩ a wana ũcio nĩ tũĩ gũthũkũma na nĩ tũĩ gwetha mbeca. Praise the name of the Lord. Na ngorwo nĩ ũkwenda gwetha likes na views tiga gũcietha na JCM. Korwo nĩ kũraga na heo mbia ingĩũragithĩtie mofam ona caitani ũcio kũragĩtuĩka nĩ oyaga andũ na ndakĩenda kĩrĩ mũndũ peti angĩkorwo no oe mũndũ mũrwaru angĩkorwo tũkanagio nginya kũrĩa ng'ombe ndwaru nĩ veterinary rĩ kaĩ caitani ũcio tũkĩneaga andũ arĩ mũndũ wa wana atĩa arĩe mũndũ mũrwaru. Bwana Yesu atukuzwe. Nĩ mwaiganĩra na ũhoro ũcio andũ arĩa mũtarĩ a JCM mwĩ sawa nĩ mwaiganĩra nĩ mũgũka kana nĩ mũretigĩra ndikamũneane aria mũno tondũ wĩ mabũrũri ma kũraya negenera andũ biũ tondũ wĩ mabũrũri ma kũraya no ũririkane rũrĩra rwaku na thakame yaku ĩ tĩri-inĩ ũyũ ũnyararagĩra andũ arĩa angĩ. Our innocence is proven by our compassionate spirit. Ũria family ĩno ĩ haha kana nĩ tũramerire macoke mũhuko igongona rĩa gũthika Njoroge. Njoroge atigire amera ararĩ wa kanitha nĩguo erire nginya mama wao amerire niĩ ona ingĩgakua mũtigatindanĩre nani niĩ ngoragwo ndĩ wa kanitha. Kanitha ũrĩkũ ũcio mũrenda ũthire?